O negua maudumati da tauni ni Narok. Forithi magitengirania na edia thoko igire Uhuru Market na Muthurua Market aria mangethanire thutha wa onjoria thoko ya Uhuru Market guthariria ifanda ciao ni thirikari ya county. Vita mani na wakikuja let pia ni vita. Sivo hivo. Goe etuthukire riria edia a thoko ya Uhuru Market merekeirie maruru mao kuri ahuri a biashara thoko-ini ino ya Muthurua makiuga gutiri wira uguthie na mbere thoko-ini iyo iria yo nduma hutie na biashara ingi tauni-ini ino nginyanagia mariho hathara yao. Kwa sababu hiki chakula kinasomesha watoto, kinainua uchumi wa nchi, kinainua uchumi wa Narok na kinafanya mambo makubwa katika sehemu hii. Na tuko hapa miaka kumi na kitu na tulitoka hapa, tulitoka pale chini juu ya kuchomewa tukaletwa mahali hapa. Sasa ndio ninauliza haki yetu kuwa mahali tukutuna sasa hili kuwa mahali gani? Maana hapa tena tumechomewa na hatuna hatia yoyote. Gicanja magiki ni gitigire andu eri makuete na age 10 na ana kugurario uru. Utangia asubuhi saa 8 hao watu wakapigania simu wakangojeana serikali hawajachukua hatua. Kwa hivyo ni vivyema serikali wanapofanya jambo wakuwe na maanani waekee wananchi ulinzi. Kwa usiku wa leo wanafaa waekee Uhuru yani Muthurua Market ulinzi kwa vile vibanda vimebaki. Maya magithiaga na mbere edia amiariro na ifanda mwena wa Roysabu no hathara maratara thutha wa biacara ciao kũmomorwo na kũhũrwo kĩbiriti kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Na kũringana na edia aya, James Maina ni atarĩirie ũrĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire thutha wa gũtiga mahinga mawĩra mao mũthenya wa ira no marokĩra ũrĩa matekwĩrĩgĩrĩire. Hwaĩ wa ira kũrĩ Saturday, itinga rĩa kanjũ nĩ rĩrokire kũmũgũtũmomorera ibanda citũ. Harĩa matiratwĩrĩte kana nĩ megũka ũmũthĩ kana yani hatira na return notice. Oho ni matarĩria ũrĩa mũbango ũyũ wabangirwo na notithi ĩrĩa yaheanĩtwo ĩgĩteanĩrio thutha wa gũikia mateta mao no rĩu marakorererwo matarĩ na ũmenyo na matebangĩte. Anakabag mangĩrokire mũthenya matwĩrwo mũndũ erie indo ciake matwe time twerie indo citũ arabu matharie ũrĩa marenda. Rĩu mokire ũtukũ tũkũingĩte wĩra tũgũtigĩte indo citũ cia wĩra ciothe macikua. Thirikari no ketaga ngĩigua tha ĩgure mũrĩmi mũnini tha. Tondũ nĩ amu mama mũna kira kĩndũ hatikĩ ndo ngĩoerera na nĩ mũico wa mweri nĩ tarĩki twĩ tarĩki igĩrĩ na nĩ ũndũ wa tarĩki icio igĩrĩ twĩ hau rĩ mũndũ nĩenda kwĩna mũndũ na mwana thukuru haha nĩ hotaka mũtu wake kawa o mũthenya. Marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetherera kũrĩa indo ciao cingĩkorwo thutha wa ũmomori wa hwaĩ ũtukũ rĩu magĩtigwo na kĩũria kĩmwe gĩa kwĩyũria mekũrora nakũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ndĩ Roysabu kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Wainaina wakĩarie.